Ni aikari aitora ria Subuku maihoirwo ni marakara maingi magicakaya gikuo kia umwe wao uria uikaine ta Moses Kanyeri uria urari mutwarithia wa nduthi uria urageire mutino wa kuringwo ni ngari na arakua hau. Atongoria magitongorio ni MCA wa Shamata Reuben Gitau uria witikite mbu ya aikari acio makaite na kuga andu 8 makuite kuma hindi iria barabara ino yekirirwo rami. Ni ukire ina andu ariu moka matunga nduthi mutwarithia wa nduthi uguthia na mairo 10 aumete Subuku na umwe mwena eguthigereire guoko gwake kwa left na makama muringa na macoka moka moyo ni mundu omwe witu wa nduthi ora tumwitaga Mzai na ni baba witu na ntumodete muno no riu hena ngari uma mwena wa Shamata igithina mwena wa mairo 10 yaringa muthuri witu ya muringa akua no riu ngari yuma thirikari na macoka moyo ni thirikari wenzao tondu utumishi kote ndwahundumika thaa ici. Mari na marakara maingi haikari ni maracinire ngari iyo kuria mahinyiriirie kihoto kia mutigaire kirumirirwo. Riu kiria giturakaria muno makiria ni kuigua ati ngari yo yuma ya gikosi kia National Intelligence Service no haria ikiritwo number plate cia private na ngari yo rindi ya aikari makinyire haha mahotire ginya kumirora na makora ginya ina njohi thiini na ni ngari gutwaragwo na speed ya iguru muno no ria tagiriire. Marenda ruhonge rwa uramati wa barabara cia matura kera metikire kumekirira mituro ya kunyihia ihenya ria ngari kuma mairo 10 guthie Cimbara niguo kunina mitino ino riri mwiri wa mutigaire woigitwo mocara-ini ya Nyahururu. Maugite riu hatirunduka na nganja either ni mekuoya sheria mikononi mekirire bump muthenya wa Jumatatu ni magakorwo me haha magikira bump tondu muthuri ukuma riria akuire bwana wa Nyeri akuire ithaa ria 1:30 na riu ni thaa 5 kioguo tukona ati thirikari ndiretikia kuta wira uria wi wayo tondu mwiri uyu ona wikaritio haha na nduru ragirwo na riu ni tukiritwo nganya ni andu a ngari ni gukorwo marituraga o ndagika na magacoka makora. Riu ngari ici nini hindi wengi moerega guturagira mundu o haha tu mita nini muno kuma haha nini na makiura twageriri gukinyira kihoto giake ni kiaremire umuthi mokire magutha nduthi mora ningi riu ndiroria atiriri thirikari ino ndingihota gututeithia tugerie gwika ati gukinyira kihoto kia muthe aria muratuona live turenda kumumenyithia atiriri mumenye bara yothe ugithie ngari yothe ya thirikari ukamieherera tondu no uringwo wage maisha wage muoyo urire ta mirio ya ngia ni baba witu na ni baba ithia kaitu twendete muno na ni baba witu tumudete muno ni unandete maithori makinya kingi. Handu-ini ya Kameme TV kuma Subuku Ndaragwa kaunti-ini ya Nyandarua nie njitagwo Francis Mwangi wa Wawira.